he muini ungi murata wakwa na naiga pole eko he mundu ahitairie ri etagwo Sammy irungu eko he mundu ahitairie ri nauga pole kaini tukarajia kuina kigoco ni irio cia ngai ni irio karatumburo waita mwamukiri ika goko ndongira ndiweika kizangra original ego kumitabu ni akameka ukamwingi ndakwira how are you I am very good. Yes. I am doing very well. How is the song why you are boru atia no inyu no gothokotha murathuka no rero toko inaga na cirwa digital na ni rwagweta wega ukamunyita ngoina na muhiki mukuru ndio wa mierere mwere yakona nigetha ingitua ta ndahingo ta ndiragwa ri akandai akanjoerera akanyitirira maru munge keina muri akuru eriri mokugamba ndu ta we nau ta we nau taru tungiwa tuina no ria ri tukogwa hau no ria oria turina nake no muno ni uria kuringathi ndukare hendaga mundu eika kana uida na mukuru umwe korwo ni mukuru ucio nginake ndiki no muno haria ndirenda ri kingo meheme hauri mukuru ucio no ndingeina nake ndingitikira ona kono wendo ngeina nake no nyende kumenya no ni uri menyo pole no ndingeina nake leke tuine na zero wa digital tukayuria ndireciria na gakorwo niwe no ucio reciriria menya ni ndinauga undu gutire kaundu ndongerera tukeria ngamuria gwaku ngukuhana atia wewe tugathii uguo wewe ni wirega ndogi no tugathii uguo ndo ni area cia kwao ni twati tukegwa nyoguo bas ni wirega karamtoni tugakiaria tuire uguo ngamuria atiriri wina gathina ke mucii akanjira na gathina kamwe ndirendetie ndume ngacoka handu hariku ahenda tokaina sio wadi toka ithano no reu we no ndo twatereta wega koguo ono keina ri menyaga muraina nau haya siro sio wa digital ri ni mathi maina na gathaia maindete ogwe ri reu na handu ha gathaia ori siro wa digital sheriff negathina kariko ke wina ko riu nega sheriff no rauga sheriff no raria we ni siro wa digital kuma kuria nyahururu kwa Kongo pasi Ndaro county ni wirega ri shauri mariti uguo gathaia ori akauga akoria siro atiriri hihi ni uragura ranji aroria siro kwa ro nginya mira nau ane bathukire kaba koina na mukuru by the way kaba koina na mukuru mundu ukirerete wono ina kanyamu ni mundu ukirerete ora utiga kanyamu muno ni arerete gutire mwana urathi kumuririra in fact ona ciana ciake ri no ciramuria muthe kuhana atia goikeria kanyamu kana ri ciana ciake icio style cietagwo kibata tariu he mwire na muthongoci he mwire tu akwa witagwo wanja ni wa gatatu wanja wa majangwa ahikire miru kihege akeri karoka kunjigeria ngiricho igere we ndurahuteka kihege akanjigeria ngiricho na riu icire na nyina ndanamenya na so wenda ngimenya majangwa ndingimwira mundu ndagikagia mama ndakauge ciuna no na nuthu ndakehio karocine toka tucabe wira ni ndicio ni banga he kanyoni kanjukiragia getagwo gaikia ngo ngomete uguo ndaigua gaikia ngo nduri aramu ithaa rithukire aca tuthagira kanyoni kau ona ndirakahete irio ona hakire mucere ndanetwo ni Alex wa jamii ndwarire nyoni ngiria ni uria akinengere muingi ngiona urira kio mwe ngai omwe tunane na nyoni aikorwo nyoni iraria mbũrũgũtũ inya cia mucere kahuna ri na ndaneonga kilo 5 ri kaba gwe cicaba o muthenya ngitara mbũrũgũtũ na kanyoni tunyoni tucuire turaria mbũrũgũtũ inya ngiuga kahura na munyamu na unia gakirari ni ihenya no amenya ndona guku ndikunywa cai ndikuruga majangwa kaya tari akurugira na mundu aruga ciake mundu aruga ciake ara no kihiko kiu
wathokire ai mutu ndeke kura mecie ne ndogo mecie athokire kiro hamwe njira ici tondu ndigicioi wona muthuri acomokete uguo ena tai uguo eumbite wega na igoti uguo ndugecirio niguo kuhana kuria mambo ground ni different mambo kwa ground mambo ni different kwa ground mambo ni different ndukana ciate kwagerete muno Muthuri na tamburitwo mucie kuna kena ne rumia kari churu atiokete uguo kuna gokete iratu ciracaina gucaina mambo kwa ground ni different na gwakwa nie ndihithaga majango akoragwo gwake ria guthiaga nani mwana wakwa mundu akaruga kiria araruga ha ingikorwo ndaruga nyeni ri ikorwo ngima mutu nigire ni ngwicembia thi gwake huria gikima kiria aratigitie njuke na kiona gwakwa ingigwa ni akaranga nyama ndikoruga nyama waigua kamucingo ngoruga ngima ndeke akome o gwake ku huria na njuke ni bange na ndio shopu haria kamukawa-ini kwa ground vitu different ndi kwa ground vitu different kamukawa-ini rehe ndubia birika ngima ne kamukawa karege center bahitukire kuhitukira kurigana na buciri arabati ikirwo ndubia turi athuri atano muguraga ndubia mwe kamumu mukaunana ekira wega ndekenya makombe twekira wega by then ta makombe ndubia haito ni ta makombe tekirwo haya acio metesa pasi ucungete rabutha ni ndu wanegro idathi rioka reigirwo metha-ini twende kazi reigirwo metha-ini ri idathi riakwa ngikunda ndubia uu ri ngithi kuri oyo guo ri ndona rigithie niki riathie we andu othe twarugama mukawa-ini ndamire inyamu riakwa ria kiohoka riri akenjia thabari atiriri uyu ni cai uranyua cai wino ni ndubia idathi ri haria wathie kuri yo rikambia guthie ni guthirathi we maya ni magegania ndau nake mwendia ndamwira atiri na ngira idathire ngire ni riathie mwendia njira atiriri riu riathi ni rio riaku na ni guthire thiete riathie riaturukia riauma metha iguru renjia guthire rorete nja no igua nderwa ni rio riakwa na ni ngurihite mbere nie ndariuma thu ndauma idathi ndariuma thutha uria rirenda recoka na thutha wa kamukawa ndanjia kure we simama nikukure rekerere yakwa simama nikukure ndari dive uria ungi dive nona kure dive ndari dive uria ungigira gwithambira ere nyamu ndathie ndatumura haha iguru menye niki kumbe tondu rirathie ri ni mbea thiini ni mbea ndewero ndamuria mbea ino ko tari mutuo mwega unguaga atia handu ungicomokire idathi-ini undigire idathi uthi kuria urathie mbea ino uraire idathi-ini ninjue kana hihi ni urugamite idathi-ini riri mbea ino omothe ngukunia ngangambute wi gitoero kia nyau ndau ino mbea ngumenyita haha mucunjui hiuria guo kaka kamutingo hiuria guo ndimiguthithie thi ndigwo na idathi nie ndi idathi we tondu ngigiteirio gwiteirio ni kuonia ngainda nona ru irugamite uguo mutwe ru tura discuss nayo uria njirite turanete uguo idathi rithi nie mbea ni go discuss ni tondu wina maruru we na hindi yo nayo ni rwa ni guthuka ira igwatho nie bene ithaga ritho ni akirago kwera kwa we nako gotire kindu gitariraga nie ni nyonete munyongoro ukirira no temeto na icembe ni githomo kiria thomete ni githomo kiria thomete now eno mbea ndamenya ngumirinkithia thi irore hamwe mwanya eharukite uguo ngithie kunyita mutongo uyu uguo ri era ngatheti
Wathie wete. Thogono express. Ndirete guthire. Thogono times. Ni kwihugura. Gatheti ihenya. Front page. Ndukanaine gokorenge. Ndukanaine gokorenge. Dio murumera na kou ni mwekora mwarutanirie. Kamande kugirio kuruma shaitani kuria kanithaini. O kamande wakio. Lau wairaini athiate niwe rauga gatiriri ni athiete kanithaini kuria ngakwau athi kuringithia arauga ni kuina rwa shaitani Bwana asifiwe sana ndio bora shaitani aranjiria kuina aramwira taka mazimbabwe bueno matungati rauga aja thaini ya 60 shaitani tututini kimurani mwaranirie ri thi mucire murieri munina maundu mariku maundu macio inye mwenamo kamande araigatithio athia kagekire ati na kou kau riu ni kamuraini karia riu ni page ya mbere ndakirikia ndona ndiguthoma ngatheti reke njuke wacha back page Dina guonagio thiete ni undu wa itha riki guthukite utiri kaundu wonire haria thutha ni nyonire tuko moja namba moja tumeshinda kaunti ya Wajir gucinda ungumania na ndacothiriria ndona nga ino horo ndacothia ndi hanene hemera-ini ikoragwo yandikitwo na ndemwa ndungu haria thi ndona yandikitwo Kitui tumekuja Kiambu tuko namba 3 riu andu aria mahotanite kiungumania corruption muraini ya 106 ni auga iheo ikuneanwo ni kiama kia magavana kiheo kia mbere kiraneo Wajir County aria mahotanite ungumania gana beno ege namba 2 yanano kuria Kitui na ngule kuria kwa kalio kingilo gwake ni kuraneanwo ni namba kiria ande ulia koti kwa kiviki kumete ndona kihana ogua now namba 3 kihana ogua namba 3 pa Kiambu namba 3 wameshinda namba 3 ungumania Kiambu County number 6 riu gikombe niguo hakuragio raini ya 18 hakoria atiriri gikombe gia Kiambu ri gucinda ungumania no kaneo ni waititu kana ni nyoro na hagekirwo kiguthuko na makahurwo mbica eri riu ni gukumenyeka ndina kimethoma ringi ndauga ni hayo yes kameme kabo toka wajia ukana angaweka ati acia ngitura matheca haria mena roho haria tugutheca na he muini ungi murata wakwa na naiga pora eko he mundu ahitairie ri etagwo Sammy rungu eko he mundu ahitairie ri nauga pole muturire uthie na mbe we na wira uthie na mbe na mbere ni ko he mundu aigua ni muhitirie ni na aria ndana hitiria ni muhitirie aigue amukire pole cia Sammy rungu na wira uthie na mbere ora turarutaga wira mbere bas ngoma ndagaga riri ngoma ndagaga ngamendaga handu hena handu akagamba chibi netagwo shidwe niko arumagwo ni kamande wakio nginya tukaiguira ngoma tha kuria ri maundu rehe thina Furora ni uriku wanyina wa kungu mutumia uria wa rugongo Furora uria wa rugongo wanyina wa kungu hari hakuhi na riri kanitha uyu wa Pastor Mukora Furora wanyina wa kungu ni ndaguo no Furora wanyina wa kungu ri kaire tu gake ri ni karekaga iti ndakigeranio kirauma twira ici king of behem kigeranio kuma uguo ri kaire tu gutuka thukuru kagera kigeranio huria kigeranio oka onage utumurira muci kenete tumura kinyamu tiri kindu gifatata ukoro wa kigeranio he mamu wa ona baba wa tumura ni karagaratia tondu thuguno ikunyita icio ri we mbere aira 1K nigaguthie secondary ona gata gwitwo kunene muno no getwo nginya cukuru ici cia kiria karari na max nginenge tondu muga thuguno igutithomagwo karari na max nginenge 181 ndareko karatongoretie no riu nake nyina ri ona uguo ri ni irumi ange mwana
teire thukuru no ru nyina nake ri onake ni arathomaga augire ne guthoma mukuru ne onake ne rekaga iti ngamona onake arari candidate gukomera mabuku nyina ri no igwa nake ni marathoma mena muiritu uyu haya nyina muiritu rauga atiriri tonda nyita ici ri reke nguthuka kwi mwarimu uyu anengere kigeranio kia mami resort cia mami to mami busy here tukarahiuka karara cia nyina koya cia nyina kararehe mucie kararehe mucie ri kumbe ona mucie ni gukiri ageni mararia na nyina haria na ithe mariti kena kairi tukarajia kuina kigoco ni irio cia ngai irio karatumburu kara igoro kara mamuanyu maminyita ciaku na nä ra må rumete akä må rage å tå kä tie thoguo tå nyitaga onake rä u må tumia irumistahana rä tå karagä tumå ra karorio nä ithe nyokwa nyitä te cigana rä u å rä å rarumanaga rä arai na maxi ä ngä nengä 33 akirä ra hau nginya må thä ndarä araria nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.